Makiaria hindi ya gucokaniriria mbeca cia gwaka mwako wa nyumba kuria arutwo mareagira na nyumba ya micemanio cukuru-ini wa Utafiti Gikuyu, aciari ni maikĩtie ihoya riao kuri thirikari undu-ini wigie gukinyaniria mutaratara wa waki wa irathi cukuru-ini. Turenda tucangithie mbeca tungiona cingihota kwambiriria muthingi wa gwaka handu hangerirwo ni ciana citu. Kuringana na muikariri giti wa bodi ya aciari cukuru-ini wa Utafiti Stephen Kigathi, thirikari ndiri irakinyaniria mibango yao ya kugacirithia mutaratara wa githomo toria yeranire. Kuringana na arutani, gucerithirio kwa kigina kiria thirikari igayagira arutwo o tamu ni kirahotomia mibango ya mathomo. Cukuru uyu wa Utafiti ubangite gwaka mwako wa nyumba ya kuhuthikania arutwo, kuona namba ya arutwo ni ongererekete na namba nene kumana na aciari guthamiria arutwo kuma cukuru cia andu kiumbe magicokia arutwo cukuru-ini iria irugamagirirwo ni thirikari. Umuthi twina uhoro wa walk nigetha tuhote kuona mbia cia dining hall ya ciana na Utafiti school ya tene na ndira kuona dining hall. Cukuru ino tuti twakorwo na handu ciana ingirira, ciana guku ithakaga na ireaga cirugamite, especially gukiura na hindi ria kwina riua inene ni cimitaga challenges ici muno. Koguo ni turoria aciari na stakeholders ona hamwe na thirikari ituteithiririe gukorwo tugiaka handu hangerirwo ni ciana citu. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Ken Macharia.